Hello, jitagwo Sony the Diva na guku ni gwakwa tikaraga na ratakwa nio no they're not important. Dutaga wira wa sales koguo besha ti thina na utore mukio ithu twaciarirwo tukorwo na gathina kamwe ga ukorwo turi athaka kiureka ni witawarire na kamera yakwa songa. Hai ni mukinjui nie njitagwo Shiro na ni nie mwene nyumba eno yothe na njikaraga na iretu aratakwa ndroire refugee ungi uyetagwo Sony tuikaraga Sony Suzy na Mo na rutu na kamemba kangi ka nyumba kai niki mureka ngai ne bisha muraya thia tigo kimoda ni njitagwo Suzy na ndi muhonoku na ndire maundu maingi we na ni muhoete tantwa bei tuhoe tugain maitho fafa we no kora nturenda kuhoerwo ai ndike mureka niko ya video na mutingeje tai ina ni njitagwo Mo na koragwo ndi muini no njite Mo the celeb Mo ino kamera ndeikarite wega yo moikarani onguana tokorehe orimo tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe nani mwake mugika iguthambio woka guthambia na gutire mai ngai na ndi kwirete Mo akienya mweno na by the way na mwire tu wanyu atige kuhuthira mai na wanangi nyakio obvious no ugi umwire kwina global warming yo popoyo yo popone yo wewe utumeke na yeah bua ya radio tia mani moiga muyanike hamu megongoni tini ayo Mo tamaga kire riu uratumira tigana kiu riu ndu wikirite ai ino ni swaga ino ni iratigia muno thiko ici ino itagwo sagging ni fashion area ikuo nokoragwo na maundu maingi Mo nikio murandia ndimaya uguo i Hello daddy deck in haria yeah more the celeb on the deck is a mix yo boo yo yeah yakwira mafesa bari ukaga uguo ni ndatonga ndo ngai ndakwigwira tha we wana atia Suzy kimo yaku ni rarira niguo tunegeneire guku ndi gututhukia matu nya ngigua ta ingimenengera munyonyi ni urererire ni etagwo mobile niguo kamobairaga nayo yes nie angikora akiaria nao na nie ndindo na hurite thimu kumokire guku ine nie ndiratumite meri 3 mithiru na we nyakio utige kuhuthirania mai ugo rahuthirania wana ngai ni ona ngihura nguo ni kuma na mai wahura na mata ndahura na mai ma guthambia indo sawa thank you yawe kaya ndo kupeti tosidabia sigara ni ndetero interview ya wira ndi na nguo tondu tha ici we njaga icio ti njega tuthio kandeithie gwicaria tuthie aka nitakarekagia i kethi ngagateithie atikanaugia ati ndiagateithirie gagietha wira hata kire nguo ina mutugo ngikira igaka njikirite basi niyo ni njaga piu kwanja no ugithie kanitha Rekio ngwira kaba kugea gakuo kamwe kega ona ikawa wi muhonoku ukagea gakuo kamwe kega riu ine watiga gutinda ukinegenia ndeithie gucagura nguo uragoreki yani hado andeithie ni guthie azi ni sawa ngai ni akundeithia nyone wira na ngwikira iria ndi nayo kire no ate eno ni njega nawe eno nguo ni official bata ni wikira official thikuri urathie
no ti ya Shiro. Niĩ ndingĩgĩa obici ĩ cingua ndĩciĩkĩrĩte ĩ iruta wĩra kwa insurance kau nĩ kega nawe. Alafu wĩna cio iratũ? Iratũ iratũ tũkũiya cia Shiro. Ate? Heni Gũkũ nĩ kũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Soni. Ndarĩ kanua. Mwĩtĩo. Ona ũrakĩoneka ũhoro wĩnaguo nĩ mũhei wagĩte ndienda ihunjio. Mwĩtĩo mũrĩ ndĩ haha. Ndĩmwĩre nũ? Ona ciũria ndũkĩrĩ na nyingĩ. Wĩ mĩindi yake kana? Ndihana. Ngwĩtĩre. Mũndũ nũ? Ũrendia mĩtumba mĩtungo kana ũrĩa ciraira ĩ? Nĩ ũgũre kana? Atĩ ũka gwetha Soni. Nĩkĩo aratarũkwo kanua ũguo take. Nĩkĩo ũrũgamĩtie mahũngũ hau. Ndũthiĩ wĩkĩra ngwĩrire. Kara haha. We, nĩ ũroka heanĩte matho gũkũ ta GSU. Who are you? Do you know me? Do I know you? Tĩtagwo Wakonyo. Nĩ weũ? Konya. Tĩ nĩ mwari wa nyina na Soni. We, we don't allow every Tom Wakonyo nĩ harĩ kũingĩra gũkũ buata kĩero gĩa kanjũ. No nĩ mwĩtĩkagĩra andũ mataiguaga. Nĩkĩo ũrũgamĩtie hau ũtarathiĩ gwĩka ũrĩa ngwĩrire. Ikara haha we, thiĩ ũmwĩtĩre. Konya. Konyerete igana. No woka haha gũtwatha. Tigithia. Atũiga umĩte kwe? Nyumĩte kĩna ngobu na Soni nĩ mwarĩ wa maitũ. Maheni. Gwa Soni gũtigĩkorwo gwĩ kĩna ngobu. Kwao nĩ kũu na ndĩ mwarĩ wa nyina. Awa, korwo umĩte kĩna ngobu ta thiĩ ũikare harĩa ndikwenda ũgwe haha. Kĩna ngobu nĩ kũu ndĩraigua andũ mũndũ athiĩ akaiga arugĩrwo nyama kuota na waru wa 30 atekũmenya waru gacuku nĩ 10 ũgakora nyama nĩ ciorĩra waru-inĩ. Yo mũikaranio nguona tokũrehe ũrimũ.